njung'wa ya Muthee Kihenjo. Kwa sababu ya pombe. Ndio mnaita pombe, huyo alikuwa amekunywa pombe. Anasema huyo wa Njohi alikuwa amefariki. Sikupumzika, kupumzika ni kukata. Bana. Wewe majagwa kuhuroka mundu huroke mbere ithe kuhuroka. Acha kupumzika ni tari wale ungekoro ugithii handu. Wewe ni wanoga, uikare thi. Hiyo wacha nipumzike kidogo. Lakini kufariki ni kuhuroka. Wa Njohi Wajua hizi ni pombe. Unaongea juu ya pombe. Ni mtu anaitwa hivyo. Anaitwa pombe. Pombe. Wewe mtu sister ya mutumia akare. Akata mundu ukitaka kangenga itathi ugeire muthuri uri ai. Umuria bwana Njohi uri mwega. Aigua kani araria. Guthiere ite mwega muno we niwe ukumenya. Na githe tiwe turaigwaga ngumo ate no wa niwe ikirie rwiro wa thagana. Ndakwereria ugeni kugweta leo katia mukobware katia githe tiwe ukuriro thimu agoka amaria icho kimi we Njohi na ni gontu tire mwito agotwera gwetha ruwi dama hoine pesa makenyima emera mutumia ne makamuruta githe tiraigwa na mamurutete kodine ithari ne makira murutire matingira murutire Toreka rigotumira akiri au hena orimu hau majagwa agikoma thibitari cia manire na niwe mwene wira wothe nginya makaire no ure hodike kiora no harathia atiriri Wanjohirie nda ni andakaria no ndanandakaria muno niki wambere akurakaria niki tondu ariri Wanjohi ari na thina we thina ucio mukaga kuona mwaga kuona akona atiriri akiuga ni muhuruku mukihothe ndo taguo harathire tondu kuri andu mekaga atiriri mundu riria ni murwaru mundu ena mathina mundu hana ciana ciao ihana muthuri wake hana kana mutumia wake ndaigua wega mutirutaga onaki no kahinda kare agatengemana ukora andu makirutira na vitabu na ipapuku marathiuka guthiuka mafuku mahitũkanagĩra wĩra-inĩ mafuku mahitũkanagĩra na ikiratu kwa pikipiki na thimu harĩ ingĩ ndonagio nĩ makai-rĩ citagwo WhatsApp guys WhatsApp ile wanyonagia amejita watia Gĩtagwo WhatsApp magathondeka rĩu ka WhatsApp group. Nyamũ tienge WhatsApp ĩno-rĩ ĩrahĩtũkana ũũ ugonjwa inaitwa WhatsApp Tedo, ugonjwa. Ni simu. Najua sasa matajiri wana ugonjwa wengine sio kama ya maskini. Yaliku. Ya ugonjwa wa maskini ni mahoha. Mahoha. Lakini matajiri inaitwa majipu. Lakini kama ni ya matajiri labda. Ndiye aramenya uria rauga. Rĩu we, haragethia atiriri. Hĩndĩ ona ugwa nĩ ahuroka. Hĩndĩ mbeca nĩ itirarore. Mbeca nĩ kĩrĩma. Icio cia WhatsApp. Nĩ matũmaga na nyamũ ĩyo rauga. Mabuku marahĩngĩca no nĩguo athikwo na harĩa woneke atiriri mũrutĩre waku wa mathiko-inĩ-rĩ wĩ sawa no nĩwona hĩndĩ mũndũ ũrĩa arĩ muoyo kana arĩ thibitarĩ mũtiramũteithagia no rĩrĩa atuĩka nĩ ahurũka nĩ mũramũteithia harĩ nyamũ point ĩngĩ yarekio nĩ Ole Shambole Ole Shambole auga atiriri au ũhoro wa ugonjwa ya maskini sio majina moja na ya matajiri ati ale mukega kutara gitonga kigirwara gitonga gitwi thibitari ndiguo thikwandi kwa ndagitari munene ndagitari munene ni taru ya muthungu etagwo Karemba ni murata itira mukungu Karemba athi thibitari ndathondekeirwo guku acokire kuria Ruraya Ruraya media India. India. The doctor. Ucio arĩ mũrwaru. Ndagĩtarĩ akĩandĩka suffering from calcinotic. Suffering from camnotic. Camnotic.
Camnotic. Toria thoko. Ya. Yole kwesio. Kada kaga muno. Kana choka kira karu kamutika kirido Camnotic pagla. Ate? Camnotic. Mana ketari. Dai to ke ketari. What is that word that Camnotic? Ate para. Pagala crossroad. Ni wajo. Ate para. Mana ketari makong. Camnotic. Pagala crossroad. Connected to rationing. Rationing curricula. Rationing curricula affected by Dinaho. Dinaho. Connected with Dinaho. Ada megapole. Megapole. Stroke. Quagmire. Undercover. Hash over cover. Over cover. Direct. That's what I got. Direct. Kasumina. Parakut. Parakut. Haraga wagira kamu karaharia. Riu agithia atiriri. Murimu ucio umite ku. Kwandiko na githungu. Character. Kedeka character. You must be phonic. You must utare yoro gano we. Hedo ore tware ande kware. Ere ho ngiri mirongo. Haya. Etana to. You must be phonic. Haya. Stroke. Ugrium. Ugrium. Stroke. Halima. Halima. Question mark. Cambodia. Cambodia. Stroke. Related. Consumer. Consumer. Stroke. CBC. KICC. CIY. CCT. CIY. Chromatography. Kandikadi. Solution. Nuri agwikwo. Airwo kuhuthira ki nigenda dawa niguo akihone. Airwo kuhuthira riri. Ligamatography koro tree. Hiyo haitapatikana. Airataba wenyita tondu gutariria. Airataba. Ugai airataba. Again. Again. Airataba. Edo magnetic Akai. Nona kandika hiyo. Agethondekwo. Akire hathie ngenenge. Sigi kire mana mau. Matatu. Tajiri. Nigitoka.
Agicoka mũrwaru ũyũ rĩ ithe ndagĩthondekwo na hona na hona nĩ atigĩrĩte atĩ ndegũthima rĩgĩtarĩ ma gũkũ tondũ agĩrwo gũthiĩ harĩa Ting'ang'a mũndũ ũngĩ akĩrwara mũrimũ o ũrĩkũ no nake nĩ mũthĩni ndarĩ na kĩ akiandĩkĩrwo ũrĩa andĩkire rĩ mũtumia arĩ mũthuri mũtumia wa mũthuri ũcio akiuga atĩrĩrĩ nyandĩkĩra ũndũ ngũmenya nyandĩkĩra ũndũ ngũmenya nake mũthuri ndagĩtarĩ tondũ arĩ mũgĩkũyũ rĩ agĩkĩandĩka nake mũrimũ ũyũ rĩ nĩguo rĩga kũrwarwo nĩ gĩtonga arĩ na kũrĩa no nĩkĩamandĩkĩte kahũa-inĩ rĩu akĩandĩka wĩra mũtumia kũmenya mũtumia akĩrehire ta tũgĩgĩthoma Nuona mũrimũ ũrĩa ũratarĩrio kũrĩa na athondekerwo kũrĩa India no ũyũ ũngĩ ndingĩwara haha na nĩtwandĩkĩrwo na Gĩkũyũ na nĩndathomire nĩguo njuge ũhoro ũcio nĩ wandĩkĩtwo kĩ mũhare na kũimbara Nĩ mũrimũ mũnene nĩguo wandĩkwo maũndũ mau na Gating'ang'a rĩ nĩarĩa agĩũkĩte gĩtiga kandi aca tarĩu ũrĩa arehirio mbeca cigana na tondũ thirikari gũkũ nĩĩroraga maũndũ rĩ nĩetirio mbeca Karondo nĩguo akĩrĩhe ũũ wa gũkũ ũrĩa arĩha ngiri magana matatũ ũngĩ nake nĩetirio mbeca cigana 10 cia kandi na kĩbaũ kĩa ndawa koguo ũngĩenda gũthondekwo ũrĩhe mbeca njega thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũcio egũtarĩria wega no kamũira ũthiĩte na kũu rĩ tamba ũrorerwo gũkũ ũguo weke mwana werĩtwo we wahekere mwana werĩtwo atĩ na kĩrĩa andĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ umĩte na kũu akĩandĩka psychometric physical stroke 200 please connect with Wi-Fi can't go through Wi-Fi 216 agĩtwarwo ndagĩtarĩ wa ũngĩmuorata wa ũcio rĩ akĩmũria thĩna nĩkĩ akĩmwandĩkĩra na Gĩkũyũ akiuga atĩa ihoha Yuma Njũng'wa ya Mũthee Kĩhenjo.